Kieha na kigireko ikirite thiini wa Bamiri imwe tauni-ini ya Thika hindi ya mihango ya kuruta mwiri wa mwanake warutaga wira kware-ini imwe mwena uyu thiku ithano thutha wake gwikinyia rũĩ-ini ruru gwithamba. Kuringana na aikari, andu matanyihiire anana gwa kahinda ka mwaka umwe ni matereire mioyo yao rũĩ-ini ruru makiria hindi iria kuura guku magitugiria maabitha a borithi ni kumateithiriria kuruta mwiri wa John Irungu. Ngie umuthi ntwakira june moka na ndu akiji gitu ntwamakenerera tuma twete matunyitiriire handu hothe no katho ingi gicokeria kuri andu. Mwana ucio arahuraga mahiga ngari ingira kware akendia. Umuthenya ucio ni guthithina thithinire agithirwo yate gwithamba. Ciana iria ingi ni ciamonire akiingira twerwo niwe waingira rũĩ umuthi ni twekira uira niwe. Nyina mwanake uyu Anwajiru ni oritie andu a wendi mwega kumuteithiriria kibesha kuhurukia mwana wake guku akiuga muthuri wake nierega gukua mieri 6 mihituku. Tatorete tumwethete thiku ithano no muthi niguo twamona nje tugucokia ngatho ni ndu andu aria matunyitiriire andu othe tondu ndina arata ingi muno ona ndi uri ingiuga tondu ni ndeithiriirio hari ingihota na itu tungiuga mututeithiririo na inyue nigetha mathiko matengere mwire tuthike. Mwiri wa mwanake uyu wigitwo nyumba-ini ya kuiga miri ya General Kago guku Bamiri yake ikihoya teithio niguo kumuhurukia. Kuga wothe urari wendi wa Ngai aikora rondire akinya hau hatire undu kaida gagikinya turute Ngai mahitia uria tugwika ni twetikira tondu ni twakwimwona no ni turari na kigieko kinene. Handu-ini ha Kameme TV ritwa rekwa ni Wambui wa Maina.